Akorwo akĩheo tharuti 19 cia mĩcinga, ũrĩa arĩ nĩ ũtiganu na president ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ, wakuĩrĩire gĩtĩ-inĩ, wĩtagwo Jomo Kenyatta, ũrĩa waheirwo tharuti 21. Thĩinĩ wa studio ndĩna wakiri. Wakiri, nĩ ũrĩa maũndũ maya ũrĩa marathiĩ na mbere na ũyũ nĩ wa nĩ kĩmbirarũ nĩguo njĩra ĩrĩa nene ya kuonania gĩtĩo gĩa mũndũ wa gĩtongo wa gĩkĩro ta gĩkĩ gĩa president? Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ mũnene wa mbirarũ, nĩ commander wao wa thiĩ, na nĩ marĩ protocol ciao na nĩ marĩ standing orders ciao, na maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere ti maũndũ ma kwĩgereria, nĩ maũndũ me watho-inĩ wao, nĩ maũndũ mandĩke, na koguo ũrĩa mareka thaa ici nĩ ũndũ ũracokerwo, tondũ nĩ ũndũ ũngĩkwo rĩngĩ he mũndũ ũngĩ kana he president ũngĩ angĩtua gũtũtiga. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũndũ angĩheo? Gĩkĩ nĩkĩo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene biũ mũndũ angĩheo nĩ mbirarũ na nginya bũrũri-inĩ, ũndũ-inĩ wa state value ya mũthemba ta ũyũ. Koguo maũndũ marĩa marerorerwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũguo wauga, Njoroge, nĩ maũndũ ma history, nĩ maũndũ ma gũtũra monagwo, na nĩ maũndũ ma gũ create kĩndũ gĩtagwo precedent, kana kũngĩthiĩ ũndũ ũngĩ ta ũyũ, noguo kũngĩkwo. We hĩndĩ ĩyo ya 78 nĩ muonaga ũrĩa Kenyatta ekirwo na maũndũ marĩ no tiganu, titiarĩ kuo hĩndĩ ĩyo? Hĩndĩ ĩyo twarĩ anini ona ithuĩ, no mũndũ no akĩonaga, nĩ onaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, o tiga atĩ mũndũ ndakuũkagĩrwo wega ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No rĩu ningĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ technology njega ũũ atĩ ya kũrehe maũndũ live na njĩra ĩmwe kwa na ĩmwe. Njĩra ĩmwe kwa ĩmwe, na TV itiarĩ nyingĩ, na nĩ wamenya andũ aingĩ matiakĩrĩ akuũku. Reke tuge bũrũri nĩ ũkinyĩte ikinya inene mũno kuma mahinda-inĩ mau, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ, social media ĩkuo, koguo mũndũ nĩ arahota nginya gwĩthomera, mũndũ nĩ akũngugu, nĩ akuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. No nĩ tũgĩkoretwo tũkĩona toguo twerwo maũndũ mangĩ kana mathiko mangĩ ma state values, no ĩno nĩ gũkorwo ĩ different tondũ nĩyo ya mbere ya ex president, mũndũ ũkoretwo commander in chief of our armed forces, na agacoka agatũtiga. Koguo ndigwĩciria nĩ tũkoretwo na mathiko mangĩ ta maya, tondũ marĩa mangĩ twakĩrĩ namo marĩ ma president ũcio wakuĩrĩire wĩra-inĩ. Nĩ ũrona harĩa mbunge ũratũrĩte mbunge kuma 20 nginya 2013. 2013, 2017. Nginya 2017, na haha haraigĩrwo nĩ mbunge, nĩ mwena ũrĩkũ wa mbunge? Nĩ mwena wa thĩinĩ wa mbunge, ũkĩingĩra National Assembly na ũgĩthiĩ na Senate, na hau nĩho haigagwo kaingĩ. Ona ambunge mangĩkua kana andũ anene thirikari-inĩ mangĩkua, nĩho haigagwo metha ya condolences, harĩa andũ mathiaga gũ sign condolences. Na o ũguo twerwo hau noho president wa mbere aigĩtwo, koguo hau nĩ handũ significant, tondũ o mũndũ wothe ona